Taũni ndĩrenda tũrike thĩinĩ wa ndereti ya ũmũthĩ kũrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mawĩra marĩa President William Ruto akoretwo akiuga atĩ nĩ aramatura na nĩ aramathondeka kũrĩa nja wa bũrũri, akanyitanĩra na mabũrũri mangĩ gũgĩtwara Akenya gũthiĩ makarute mawĩra macio. No ground ĩhana atĩa? Tũrenda kũmenya ũmũthĩ. We no nyende wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, ũnjĩre thĩinĩ wa gĩthiũrũrĩ gĩaku kĩa arata aku, nĩ wonete mũndũ ũthiĩte? Nĩ ũiguĩte andũ marathiĩ mabũrũri-inĩ maya? Aha marĩtwa njĩtagwo Kate Mũiyũro, na kũringana na mendekithio macio ma president atĩ nĩ aratura mawĩra nja wa bũrũri, niĩ ndionete na ndiguĩte, tondũ arĩa tũgĩkoragwo nao marĩ o gũkũ, ndirĩ ndĩrona mũndũ ona ũmwe ũthiĩte, na kũngĩgĩkorwo gũkĩrĩ mũndũ ũthiĩte rĩ, nĩ tuonio nĩ ũyũ. And then handũ ha gũthiĩ gũthondeka mawĩra na kũu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa atũhoyaga kura rĩ, atwĩrire gũthondeka mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩkĩ kĩratũma mbasi athiaga tũtware na kũu nja wa bũrũri, atĩ tũthiĩ twandĩkwo mawĩra na kũu? Kaĩ gũkũ Kenya kaĩ gũtarĩ mawĩra? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ndĩnakĩo. Mũngĩenda eke atĩa gũkũ Kenya nĩgetha agĩthondeke mĩeke ĩno ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ? Ũndũ wa mbere, gũkũ ti kuga atĩ gũtirĩ mĩeke ya mawĩra, no corruption ĩ igũrũ mũno. Angĩhota anyihanyihie ungumania ũrĩa wĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mawĩra gũkũ Kenya nĩ maingĩ mũno mũno, matingĩthira. Ona tũngĩruta wĩra tũrĩ othe andũ mirioni 50, mawĩra marĩa me gũkũ matingĩthira. No rĩu kũringana na ungumania ũrĩa ũkoragwo kuo, atĩ ũkĩandĩkwo wĩra no mũhaka ũkorwo ũĩ mũndũ ũrĩa nake ũĩ mũndũ ũngĩ, na ũrute kĩndũ kĩnini, cai mawĩtaga cai. Nĩkĩo andũ matarĩ na mawĩra, na nĩkĩo ũrakora aingĩ nĩ marathiĩ mabũrũri ma na nja rĩ, amwe marathiĩ gũteceka. Mũira athiĩte gũthondekera mawĩra na kũu rĩ, nĩ ambe ateithĩrĩrie andũ arĩa me bũrũri wa Gulf arĩa marateceka. Okay, nĩ ngatho. Ndĩna mũthuri ũngĩ wĩ haha, no nyende akuhakuhĩrĩrie kidogo nake akĩnjĩre kana mawĩra maya nĩ arona kwagĩrĩire mũtongoria wa bũrũri gũthiĩ gũthondekera Akenya mĩeke ya mawĩra thĩinĩ wa mabũrũri mangĩ. Hama rĩtwa njĩtagwo Wainaina, na ta mũikari wa gũkũ Thĩka, ti ũru gũthondeka mawĩra na nja, na nĩ wega mũno ũguo ekire. No kĩũria kĩnene nĩ atĩ kĩrĩa ndĩyũragia nĩ atĩrĩrĩ, mawĩra maya arutithie kuga nĩ athondekete marorete o mwaka mũthiru rĩ, ndirĩ ndaigua mũndũ ũthiĩte. Arĩa tũrutaga wĩra nao gũkũ mekuo aingĩ nĩ marenda gũthiĩ, no ndirĩ ndaigua mũndũ ũthiĩte. Ngoria andũ acio mathiaga kũruta mawĩra na kũu rĩ, kamathiaga mageraga kũ? Mathiaga rĩ? Process nĩ ĩrĩkũ ĩhũthagĩrwo nĩgetha mũndũ gũtuĩke nĩ egũthiĩ? Tondũ rĩu gũthiĩ na nja ti kuma haha gũthiĩ Nairobi, ĩna process. Process ĩyo rĩ, kegeragĩrwo kũ kana ĩkagĩrwo atĩa? Then gũkũ rĩ, handũ ha gũthondeka mawĩra na kũu nja rĩ, gũthiĩ gũcaria wĩra na nja rĩ, nĩ arehe, nĩ athondeke mawĩra marĩa me gũkũ. Kambuni iria ci gũkũ rĩ, nĩ nyingĩ mũno cingĩriũkio, cihote gũtũhe mawĩra marĩa tũngĩhota ithuĩ kwenyewe gũkorwo tũkĩruta. O mũndũ akorwo etie na wĩra, tondũ rĩu gũthiĩ na nja na wĩna wĩra ũngĩruta gũkũ rĩ, wagĩra na kĩ na nja? Na kwĩna makambuni maingĩ me gũkũ mangĩũkĩra. Nĩ ũrona ta rĩu ndĩronire andũ makĩnegena nĩ kahũa na macani mongererwo mbeca. Korwo no mongererwo rĩ, ta rĩu mũrĩmi angĩongererwo macani make rĩ, ũrĩa nĩ ekũhota kwandĩka mũndũ amũhe wĩra, no ti gũthiĩ kũruta gũtũtwara na kũu nja tuĩke atĩ andũ makandĩkwo na nja. Akenya gũthiĩ kũruta wĩra mabũrũri-inĩ ma na nja, nĩ ũrona ta kũrateithia bũrũri witũ wa Kenya kana nĩ gwaka tũraka mabũrũri mangĩ? Hatirĩ handũ bũrũri wa Kenya ũrateithĩka ona hanini. Gũthiĩ mũkenya gũthiĩ kũruta wĩra na nja rĩ, to ta ũnjĩrĩte ndige kũruta wĩra gwakwa, thiĩ ngarute wĩra kwa neighbor, njoke njeterere ngagetha, ndingĩhota. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Koguo kwa neighbor nĩkuo gũkagethwo, no gwakwa gũtikagethwo. Then angĩkorwo nĩarenda gũteithia andũ rĩ, andũ kwĩna andũ tuonaga social media-inĩ Saudi Arabia nĩ gũtecwo maratecwo, kata angĩamba ateithie acio maratecwo na kũu matige gũtecwo, nĩgetha mahote, nĩgetha na ithuĩ tukorwo ona akĩenda gũtũtwara kũu tũmenye tũrathiĩ kũndũ kwega. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku. Ũcio nĩguo uge wa aikari a Thĩka. Ĩno nayo nĩ ceceni ya Inooro TV, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ ngatho mũno Moses Ngige nĩ tondũ wa gũtũhingũrĩra ikereka rĩa mũthia rĩa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Njoki, he kĩũria kĩrorio mũno na nĩ kĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ kũramata mbeca iria arĩa mathiĩ matuĩka a kũgacĩra, mangĩkorwo makĩramata mbeca ciao, tuge nĩ marenda gũkũria mĩciĩ-inĩ yao, hihi nĩ mũkoragwo mũkĩmahe motaro ma ũrĩa mangĩhũthĩra mbeca ici kana ũrĩa mangĩigithia mbeca ici, ũkĩririkana atĩ nĩ tũiguĩte aingĩ mũno makiuga atĩ nĩ matunyĩtwo mbeca nĩ nginyagia andũ ao? Nĩ wega mũno, Wambui. Mathiĩ cukuru-inĩ ici nĩ mathomithagio maũndũ ta macio, na curriculum ĩyo nĩ njariĩ mũno na ĩthondeketwo in collaboration na ithuĩ na other stakeholders, na ĩranagwo, program ĩyo ĩranagwo nĩ national NITA. NITA nĩo maranaga, nĩ maranaga program ĩyo na nĩo mamecoka makamekithia trade test ĩyo. Koguo nĩ njũĩ nĩ mathomithagio na kũrĩ magĩkoragwo kũrĩ ona arĩa maragĩhenio nĩ andũ ao rĩ, rĩu tũtingĩkorwo na control ya andũ anyu, no arĩa marenda kũiga mbeca ciao nĩ maumaga gũkũ mahingũrĩte akaunti ciao na nĩ maigaga mbeca, na arĩa mangĩgĩ call for assistance no ũkĩmahe, no tondũ nĩ rũgendo tũkoragwo tũkĩwalk rũgendo rũu naruo. Harĩ kĩũria gĩkũrĩtio kĩa HIV, nĩ ngũcia nĩ mũndũ Nĩ ũhoro wĩgiĩ medical. Medical, eh? Yes. Oririe kana ena HIV no athiĩ Gulf. Gulf ndũngĩthiĩ wĩna HIV, unfortunately, tondũ nĩ maheanĩte guidelines ciao. However, mabũrũri mangĩ ta njarie tu specifically ũhoro wa America, matirĩ thĩna, matidiscriminataga around mũrimũ ta ũcio. No nĩ ũgũgĩthiĩ wĩke medical na nĩ ũgũkĩarĩrio maybe ũhoro wa ndawa iria ũgũkĩbatara kũnyua kana vaccination iria ũbatara gũkorwo wĩ nacio ũgĩthiĩ na kũu. Koguo hau nĩ njũĩ for sure gũtirĩ ũndũ tũngĩka ũhoro wa ũcio. Ũhoro wa medical kũgarũrwo, ndingĩhota kwaria ũhoro ũcio tondũ niĩ ndirĩ ndagĩtarĩ na ndirĩ thibitarĩ. It is just rather unfortunate, no nĩguo mũndũ auma gũkũ ekĩte medical, wakinya mwena ũrĩa ũngĩ, before ũheo permanent residency nĩ wĩkaga medical. Ĩĩ, nĩ wĩkaga medical ũguo. Koguo ũguo nĩguo ũhoro wa thibitarĩ citũ gwĩka maũndũ. Nĩ thibitarĩ icio citũ cikoragwo ciĩ GAMCA attested hospitals. Nĩ council ya GAMCA ĩ certified thibitarĩ icio, ti ithuĩ. Koguo ndirĩ ũndũ ingiuga. No ngwĩciria nĩ kaũndũ karĩa gakĩgwetwo, nĩ ngwĩciria nĩ mwĩroreri witũ kuma Thĩka, uge-inĩ wake akorwo akiuga ungumania nĩguo ũthũkĩtie bũrũri, na ngwĩciria hau nĩho rĩu tũrakĩingĩrĩria ũhoro wa medical. Harĩ o kĩũria kĩngĩ gĩkũrĩtio nĩ mũndũ ngwĩciria gwĩtagwo Wambui, na akorwo akĩũria angĩ we ndarĩkirie mathomo na rĩngĩ akinyire kĩrathi gĩa kanana, hihi kũrĩ mawĩra marĩa angĩthiĩ na kũrĩ mabũrũri marĩa angĩthiĩ, kana no athiĩ guothe mawĩra o mothe? Rĩu mawĩra makoragwo maheanĩtwo, mũndũ akoragwo ũgĩte harĩ job order rĩ, makoragwo maheanĩte ũrĩa makwenda. Ndikumĩta job description, okay, maybe nĩ rather no tũmĩte job description, ũkauga niĩ ndĩrenda andũ mangĩ aya marugaga kahũa, aya ma nĩ ndĩrenda rĩngĩ waitresses kana chef, nĩ ndĩrenda rĩngĩ arimũ mathomithagia subject ici. Koguo rĩu mũndũ ta ũcio no akĩ rĩu no aikarire akĩroraga website-inĩ ĩyo ngugaga ona harĩa arafit, agĩthiĩ kũndũ kũu akĩaria na andũ acio. No kwaria ma mawĩra mekuo, Wambui. Mawĩra mekuo, ĩĩ. Thengiũ mũno. Na nĩgetha tũgĩkorwo na ũiganania, tondũ nĩ tũrona mwena ũrĩa ũngĩ wa gĩtonga arĩ na ageni erĩ, na ndĩrona ithaa narĩo rĩtũteng'eretie gũtũteng'eria. No nyende ũtwĩre ciugo ciaku cia mũthia tũkĩhinga mwena ũyũ witũ na njĩra nguhĩ. Okay. No nyendire tu gwĩkĩra hinya ũhoro wa andũ gwĩka due diligence. I cannot overemphasize, gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ gũkũrorera kana kambuni nĩ legit kana nĩ atĩa. Na wakĩona andũ nĩ maragĩtunywo nawe na ndũkwenda kũrora rĩ, rĩu ndiũĩ gũgĩikara atĩa, tondũ we thiĩ ũrore, ĩka your part, nĩgetha wona wathiĩ warora consult center wona nĩ kambuni njega rĩ, kũngĩgathiĩ kũhĩtane rĩ, nĩ ũgagĩcoka na thutha uge atĩrĩrĩ, nĩ ndokire na ngĩrora na nĩ kwarĩ kwega na wabici ĩyo yarĩ haha, no nĩ maragĩthamire kana kaũndũ ta kau, nĩgetha andũ matige gũkiuga entirely atĩ andũ othe nĩ oru kana andũ othe mahana atĩa, tondũ no kũrĩ andũ tũrakĩruta wĩra mwega. July last July 20, on the 29th of July, nĩ ndabulangĩirwo arimũ nĩ Honorable Musalia Mudavadi mathiaga US, na ndigwĩciria kũrĩ ũndũ arimũ acio ndamaprepare for over one year o kahora tu. Koguo also ona arĩa marathi maretherwo mawĩra nao rĩ, nĩ ma understand process yao, tondũ gũkĩrĩ process ĩgũtake mĩeri 3, kũrĩ process ĩgũtake mĩeri 6, gũkĩrĩ process ĩngĩ ĩgĩtake ona mwaka. Koguo rĩ, menya erewa process yaku, erewa visa ĩrĩa ũrathiĩ nayo nĩ ĩrĩkũ, na also ũkĩũrie ciũria iria cingĩkorwo ciĩ necessary. Na ingĩkorwo ndũraerewa gĩthũngũ rĩ, kana mũndũ ona gwakwa wabici no gũke mũndũ tũtarerewa na rũthiomi rĩ, ndagĩũke na mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa atrustĩte ũngĩnjarĩria, tũngĩaranĩria nake, nĩgetha tũigue hagĩe na Kwĩna mũira also. Nĩ thengiũ mũno, Wambui. Nĩ ngatho mũno. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Caroline Njoki Mũrogo, ũrĩa tuma nake mũthenya wa ũmũthĩ mwena ũyũ wakwa, akĩgeria gũtũthaũthaũrĩra makĩria ciĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ mĩeke ya mawĩra nja wa bũrũri. Na Njoki agĩkoragwo agĩkĩruta wĩra kana akoragwo na kambuni ya agent kana consult center ĩrĩa ĩgĩkoragwo ĩgĩtwara andũ kũ nja wa bũrũri, na nĩ agĩkorwo agĩtarĩria mĩtaratara ĩtiganĩte ĩrĩa we ta mũndũ mwĩthĩ no ũretha wĩra nja wa bũrũri, ĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩhũthĩra gũtigĩrĩra atĩ ndũnakungio mbeca ciaku, noho wĩra ũrĩa wakorwo ũkĩona nĩ wĩra wagĩrĩire na wĩra ũgũkorwo ũgĩgũteithia. Kwa ihinda rĩrĩ ngũtware mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Gĩtonga wa Wambui, na nĩgetha nake akorwo agĩtũtirihĩra. Ngatho muno makiria, Wambui wa Macaria, nĩ gũikia mwaro mwena ũyũ. Na mũndũ wetirwo Hunja, ndaheo tu o ndagĩka 2, koguo o mũndũ ngũmũhe tu ndagĩka 1, tuge nĩ njũĩ nĩ ngũmwĩta rĩngĩ, koguo mũtikaigue mwahinyĩrĩka. O ciugo cia mũico ũguo tũrĩkĩtie. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa kanya kau twakorwo nako. Nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga, angĩkorwo nĩ ũtunyĩtwo nĩ agent, angĩkorwo agent othe ena passport yaku kana birth certificate yaku kana gĩbandĩ gĩaku, njetha, tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga. Wa kerĩ, ndĩkĩrĩrie na kuga obici ici cia my agent nĩ cigĩe na ũigĩrĩrĩki wa kũrora mwana akinya kũrĩa rĩ, agĩa na thĩna acoka obici cia agent wa kũrĩa rĩ, ahũragwo nĩkĩ? Tondũ ti ũmwe kana erĩ kesi cia ciana icio kũhũrwo nĩ ma agent kũrĩa kana obici cia ma agent kũrĩa. Wa mũico, mawĩra ma Germany, tondũ hau nĩho mwaki wakanĩire, mawĩra ma Germany mekuo, no harĩ ũndũ agents na thirikari ĩtarĩ ĩrera andũ, no nginya ũkorwo na Germany language, na ndũngĩgĩa na German language by rũciũ, then the system cia gwĩkithia interview rĩ nĩ cigana tigo ĩno ĩtagwo goath the process. So thengio mũno. Nĩguo. Asante. Nĩ njũĩ no ngũgwĩta rĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno na kũhĩgia andũ aitũ ũhoro wĩgiĩ mawĩra ma mabũrũri ma nanja. Kamau, tũkĩrĩkia. Thengio mũno. Niĩ ndĩrenda kuga o ta ũrĩa ground yatwĩra, no ithuĩ tũkĩrĩ andũ a ground, no nginya tũthikĩrĩrie ground. Na Ikuru ĩrauga mawĩra mathondekwo gũkũ bũrũri-inĩ, Thĩka yauga wĩra ũthondekwo gũkũ bũrũri-inĩ, na twaigua andũ a Laikipia makiuga wĩra nĩ ũthondekwo gũkũ bũrũri-inĩ. Mami atũrerete tũrĩ atandatũ, akarĩmia arĩ wika, na nĩ twakũrire. Koguo Ngai nĩ arathimĩte akenya no marute wĩra gũkũ na marere ciana ciao na ithereme. Na mũkenya, ndũkae kwendia ng'ombe yaku atĩ nĩgetha wĩke atĩ. Ngĩrĩkĩrĩria, nĩ wega kũkĩgeithia andũ a Njoro, nĩ manjĩrire ndehe ngeithi ciao, nĩ meroragĩra Inoro. Andũ othe a Njoro ndamageithia othe, nyina wa Kĩnyua na arĩa angĩ othe, na kanitha wa Sitam Kiambu Road ũgĩtongoragia nĩ Reverend Thuku. Aya. Wogire tuoka gũkũ ndĩmũgeithie mũno. Nĩ ngatho. Thank you very much. Aya, asante sana ona nĩ ũndũ wa gũgĩtĩa gĩathĩ gitũ. Nĩ njũĩ nĩ ndereti tũgũthiĩ na mbere nayo, o toguo Hunja ugire nĩ ndereti itangĩthira na tabarĩra ĩmwe, koguo no tũkũmwetha rĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndereti. Niĩ rĩakwa njĩtĩkaga Gĩtonga wa Wambui. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera mathaa macio merĩ tũkorwo tũkĩaranĩria na gũcenjania meciria ũhoro wĩgiĩ ndereti ya mĩeke ya mawĩra nja wa bũrũri. Wambui wa Macaria, mwaro nĩ waku. Aha, hau niho ona niĩ ngũkorwo ngĩtirihĩra tabarĩra ya uge waku, no niĩ ngũkorwo ngĩkĩria oro hanini, no nĩ ngũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya na mohoro ma Inoro mĩaraho. Ndũgathiĩ kũraya.